Kiugo kia Umuthi ukireherwo ni Harvest Investment Company Limited. Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni share 50 by 100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngiri 100. Urihe deposit ya shilingi 200 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Book plot yaku Umuthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. Amen, amen, amen. To God be the glory. Murata wakwa, murata wa mwathani, ndoka kwaranĩria nawe kiugo kia Ngai. Nĩ njũĩ ngoro yaku harĩa koretwo na maũndũ marĩa koretwo kĩgerera. Na ndĩkĩo Ngai andũmĩte njuke ngwarĩrie kiugo gĩkĩ mũthenya kana ũtukũ wa ũmũthĩ, kana rũcinĩ kũringana kũrĩa ũikaraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndũmĩrĩri yakwa ya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ marũa maya ti makwa, tondũ andũ aingĩ mathomithĩtio marũa nĩ ngoma, kana andũ kana mũtũrĩre kana mahinda. Ũngĩthoma na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Athamaki wa 2:19 kũrutia mweri wa 14, Biblia yauga nake mũthamaki wĩtagwo Sankareb agĩtũmana marũa, nao message aya magĩkora ndungata ya Ngai yetagwo Hezekia. Akĩrwo ũmenye ndũgecire wĩhinya na nĩ ũgũthira ta athamaki arĩa angĩ, no nĩ ngũtĩa Ngai wa kĩgongona, tondũ rĩrĩa marũa maya marehirwo kwĩ Hezekia augire marũa maya ti makwa. Mũrata wakwa, mũrata wa mwathani, ndĩenda kwaranĩria nawe ciugo ici, tondũ ndiũ nĩ riboti ĩrĩkũ ũreheirwo, either nĩ ndagĩtarĩ, either nĩ family, either nĩ kanitha, either nĩ bũrũri, either nĩ mũtũrĩre waku, either nĩ maũndũ marĩa ũkoragwo namo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No nĩ ndĩenda ũkona ngoro ta ya mũndũ wĩtagwo Hezekia. Hezekia akiuga marũa maya ti makwa, na ndoka gũkwĩra cancer is not your letter, sickness is not your letter, poverty is not your letter, gũcokio Kenya is not your letter, gũthĩnĩka na kũherithĩka na ruo na maithori, it is not your letter. Na wagĩrĩire kuga ta Hezekia. Hezekia we ndamakire nĩ ciugo iria erirwo, oya marũa akĩmatwara mbere ya Ngai, akiuga marũa maya ti makwa, akiuga nĩ ndarega gũthoma marũa ma ngoma, nĩ ndarega gũthoma marũa marĩa mandĩkĩtwo igũrũ na kĩgeria na mũtũrĩre wakwa. Thũ cia Isiraeli hĩndĩ ciambire Jesu Kristo ikĩandĩka mũtharaba-inĩ, ũyũ nĩwe mũthamaki Jesu wa Ayahudi. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mandĩkaga nĩ gũkũnyũrũria, nĩ njũĩ kwĩ marũa mandĩkaga ma gũkũnyũrũria na gũkũgũithia thĩ na gũkuonia ndũrĩ kĩene na gũkuonia ndũrĩ rũciũ rwaku. No ũtanakua ngoro, ũtanate kĩrĩgĩrĩro, ũtanathoma marũa macio, ũtanatua matua macio ũrenda gũtua mũtũrĩre-inĩ waku, ũtanetĩkania na ũrĩa andũ marauga, ũtanetĩkania na mũtũrĩre ũrĩa ũrakwĩra, ndĩenda gũkwĩra amba wĩyũrie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku atĩ marũa macio kana nĩ maku kana nĩ ngoma ũkwandĩkĩire. Hezekia akĩoya marũa marĩa, arĩkia kũmoya agĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai akĩmatumũra mbere ya Ngai, akĩra Ngai marũa maya ti niĩ nyandĩkĩirwo, marũa maya ti makwa, niĩ ndigũkua, niĩ ndigũthira, niĩ ndikũhuka, niĩ rũciũ rwakwa nĩ rũnene. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ mandĩkĩirwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao atĩ matikaika, matigaikara wega, matikagacĩra mũtũrĩre-inĩ, matigathiĩ mabũrũri ma nanja, matigakorwo na afya njega, matigakenera mũtũrĩre, matigakenera kĩhiko, matigakorwo na thayũ igũrũ rĩa maũndũ marĩa mekaga. No mũrata wakwa ndĩenda gũkũria, no wandĩkire marũa maya? Tondũ matu-inĩ nĩ kwandĩkĩtwo. Biblia yuga thĩinĩ wa Jeremia 1:5, itanakomba nĩ ndakũĩ,
otana ciarwo nda mamu wanyu nĩ ndakũĩ, na koguo ndũrĩ thĩ ĩno na kĩriga, ndũrĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ na kĩriga, ndũrĩ matũũra marĩa ũikara na kĩriga, ndũrutaga wĩra ũrĩa ũrutaga na kĩriga maitho-inĩ ma Ngai. Thĩna ũrĩa wĩyo nĩ marũa marĩa ũrehagĩrwo gathoma, na nĩkĩo ndoka kwambararia ngoro ya Hezekia ĩroingĩra thĩinĩ waku, uge marũa maya nĩ ndarega ti makwa, ruo roro ti rwakwa, maithori maya ti makwa, kĩeha gĩkĩ ti gĩakwa, gĩcambio gĩkĩ ti gĩakwa, o ndĩronanĩrĩrio, this is not my letter. Nĩ ndarega, marũa maya ti makwa. Hezekia agĩthiĩ mbere ya Ngai akĩra Ngai, Mwathani, marũa maya mandĩkĩtwo nĩ Sennacherib, this is not my letter. Na nĩkĩo ndakwĩra mũthenya wa mũthĩ, marũa maya mandĩkĩtwo cancer, marũa maya mandĩkĩtwo diabetes, ũhoro wa family lineage, ũhoro wa irumi, ũhoro wa gũthira, kana ũhoro wa mũthinĩkanio, that is not your letter. Ũkĩra harĩa ũrĩ mũrũ wa Ngai, ũkĩra harĩa ũrĩ mwarĩ wa ithe witũ, ndũgũtunywo indo ciaku, ndũgũtunywo kĩrĩa gĩtanĩtio nawe. Macio nĩ marũa ma thũ ciaku, no nĩ kũrĩ riboti ya Ngai, na rĩkorwo ngoro ya Hezekia yaciarĩka thĩinĩ waku. Ngoro ya Hezekia gũgĩciarĩka wĩtĩkio, akiuga marũa maya ti makwa, akiuga rũgano rũrũ ti rwakwa, nĩ ndarega riboti yothe ĩngiuma kwĩ ngoma, nĩ ndarega riboti yothe ĩngĩheanwo kĩngarie na mũtũrĩre wakwa, nĩ ndarega riboti yothe ĩngĩneanwo igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, ndenda kwaria ũmũthĩ atĩ kuma ũmũthĩ marũa macio ti maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkĩra harĩa ũrĩ, ũraigua ũkinyĩte mũico, ũraigua gũtirĩ rũciũ rwaku, ũraigua gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro, ũraigua gũtirĩ anja, ũraigua gũtirĩ mwĩhoko, ũraigua to ũtangĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũtanakua ngoro, thikĩrĩria ngwĩre, marũa maya ti maku. Na nĩkĩo ndenda tũgĩthiĩ kũhoya, mũndũ wa Ngai, ndenda tũrege tuge marũa maya ti maitũ, marũa ma mĩrimũ ti maitũ, ona angĩkorwo arĩa marĩ mbere itũ nĩ marwarire mĩrimũ ĩyo. We are here to cancel every report against our family and to declare this letter is not our letter. Na nĩkĩo ndakwĩra mũndũ wa Ngai, tiga gũkua ngoro, tiga kumĩra ota koro ya ngoma, kuonania ngoma atĩ nĩ akwahete marũa atĩ mũico waku nĩ mũkinyu. Ũcio tiguo mũico waku, no nĩ kũrĩ na kiugo kĩerũ mbere ya Ngai. Reke mũndũ wa Ngai tũgĩthiĩ kũhoya, nĩgetha ngũhoere na ũregane na marũa macio tondũ ti maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gatũrũme ka ũthingu, mũthamaki wa riri, we ũtĩagwo na ũkambarario, ũkanenehio kwĩ mbarĩ ciothe na mahinya. Nĩ twarega marũa maya ti maitũ, marũa ma mĩrimũ, marũa ma ruo, marũa ma gũkuaga tũrĩ anini, marũa ma kwaga kũhika na kũhikania, marũa ma kũherithĩka ona twĩ bũrũri wa nja, ona twĩ Amerika kana diaspora kana kũndũ guothe gwĩtagwo gaf. Nĩ twarega marũa marĩa mothe twathĩkagĩrwo nĩ ngoma, na nĩ kuma ũmũthĩ twarie ta Hezekia. Ti ithuĩ mandĩkĩire marũa macio ma gũthĩnĩka na ruo na maithori, ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũcenjagia rwĩmbo rwa mũndũ. Ngai witũ arogũcenjeria marũa macio, Ngai witũ arocenjia rwĩmbo rwaku, arokũgia maithori na nyamarũre ngoro yaku, nĩ tondũ wĩ mũrathime wa Ngai na wĩ mũhotania nĩ Kristo Jesu. Agwĩka maũndũ mega na akũrathime, na marũa macio timo maku, nĩ kũrĩ na kiugo kĩa Ngai. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Anthony Garoya kuma kanitha wa Kingdom Seekers kũrĩa Gĩtengera thutha wa Eastmart Supermarket kũrigania na mũkawa wa Ninmall Hotel. Na ũngĩenda kũnginyana namba ya thimũ nĩ 0710 180 200. Marũa macio ti maku. Amen. Ũngĩkorwo na kĩũria, woni, ona kana mateta megiĩ Barũthi wa Thayũ TV, twandĩkĩre email farothitv@gmail.com kana twandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Rũirũ. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.